Ha marĩtwa njĩtagwo Simon Mwangi na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno mũno. Ũrĩa ingiuga ti andũ othe a nduthi makoragwo marĩ oru. Ithuĩ ta Maono Riders nĩ tuoire jukumu ĩyo ya kugaga nĩ tũrĩteithagia ciana o Ndithemba o Ndithemba o mwaka o mwaka, tũgathiĩ handũ tũgakenanĩra hamwe nao. Koguo ũrĩa ingiuga ti othe oru no nĩ tũĩ nama nĩ kũrĩ arĩa oru. Ũcio rĩrĩa ndacerire gũkũ taũni ndakĩarĩtie na andũ na aya aitũ, ndakorire nĩ mabataraga irio mũno, nĩ mabataraga nguo, na ũgakora nginya maũrĩrĩ matirĩ, koguo tũkĩona ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kũmarehera, kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo, nĩ irio tũngĩhota kũmarehera. Marĩtwa makwa nĩ Hiram Ngũgĩ, na ngurubu ĩno ĩrĩ thutha wakwa ĩtaga Maono Riders, arĩa tũkuagĩra mũciĩ wa Nairobi, na tũkire mũciĩ ũyũ wa Kabiria Act of Hope Children Home nĩgetha tũmarehere gĩa kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Nĩ tuonire nĩ wega ta kĩama tũke gũkũ nĩgetha ciana ici tũcirehere kĩndũ cingĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Mũkuaga na kĩ tondũ ndauga na nĩkĩ gĩtũmire gĩatũmire mwĩcirie ũhoro wa gũcerera mũciĩ ũyũ? Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi na nĩ twaikarire thĩ kaingĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Nĩ twĩciragia nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhinge mwaka. Maita maingĩ nĩ ũkoraga ngurubu nyingĩ ciĩciragia ũrĩa cikũrĩa, no ithuĩ nĩ tũkiraga tũkeyũria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo thĩinĩ wa mwaka. Maũndũ maingĩ nĩ tũmakinyagĩra na ihinda iritũ na tũkona nĩ wega mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinyanĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ atĩa tũngĩka ona tũtarĩ na ũhoti ũcio mũnene, at least tũkĩhinga mwaka tũkorwo tũgĩ share nake. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuonire nĩ wega tũmagũrĩre cukari, twamagũrĩra mĩtu na twamagũrĩra mathabuni nĩgetha nacio ciana icio cituĩke cia gũkena. Yes. Twanakorwo na inyuĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ kũna kũna hihi kana no haha nĩ mwarĩkia rĩu rũgano rũu mwaka ũyũ? Ithuĩ o mwaka o mwaka ta last time no twathiĩte Children Home kũrĩa Gĩthũrai. Mwaka ũyũ nĩ tuoka gũkũ Kabiria, nĩ tũroraga kũrĩa tũngĩthiĩ tuone ciana icio na tuone maũndũ marĩa ciragerera, ona tũtarĩ na ũhoti tũkaigua mũthenya ũcio ũmwe nĩ twa feel ciana icio na nĩ twarĩanĩra na twakenanĩra nacio. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ. Rĩtana rĩaku kũrĩ andũ a wendi mwega nĩ rĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Rĩtana rĩakwa kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩhota na arĩ na ũhoti ona thirikari ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ atĩ ciana ici itarĩ na ithe na manyina mao nĩ wega cikarorwo, tondũ mwana ũyũ ndarĩ na mũndũ areta baba wala mama, nĩgetha ciana ici nacio cigatuĩka cia gũkena o ta ciana iria ingĩ. Ti wendi wa ciana ici gũkorwo cirĩ ũguo cirĩ, no nĩ gwĩkora ciĩkoraga. No rĩtana rĩakwa nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũrĩ na ũhoti ona kĩu kĩnini arĩ nakĩo, no wone kĩrĩ kĩnini no ithuĩ ti kĩnene twĩ nakĩo, tũcokanĩirie kĩndũ kĩnini no tũkona atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩega na gĩakinyĩra ciana ici nĩ igũtuĩka cia gũteithĩka. Sawa sawa. Yes. Jina yangu ni Bishop Naomi Okwako wa mama mlezi wa Acts of Hope Children's Home ikiwa Kabiria Satellite. Ninashukuru kwa sababu ya Maono Riders vile wameweza kusimama na sisi, wameweza kusimama na mimi ni kwa sababu ya watoto kupata chakula. Wametuletea mchele, unga ya chapati, unga ya ugali, wameleta sabuni, sukari, nguo, viatu na vitu vingi. Wametubariki, wameleta vitu vingi sana ambavyo wameweza kutuwezesha Christmas hii angalau watoto pia waweze kufurahia. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu ya maono yao ambayo wameweza kuwa pamoja, wameweza kujitoa kusimama na sisi. Changamoto ambazo tunapitia nyingi ni kwa sababu ya chakula ya watoto, kwa sababu sasa gharama ya maisha imekuwa juu, vyakula vimepanda bei, na kulingana na namba ya watoto unapata tunakuwa na ugumu sana kwa upande wa chakula na pia upande wa school fees kwa watoto, na pia mahali hapa tunalipa rent. Kwa hivyo pia upande wa rent tunakuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu ya kupalipia. Mwito wetu ni kwamba tunakaribisha wale wote ambao wanaweza taka kutusaidia, wale ambao wako tayari. Kama kuna mtu ameguzwa ya kwamba anaona anaweza kusimama na sisi, Mungu amembariki, tunamkaribisha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa ũtembũke nda, atĩ we cabaci ithathatũ ndũngĩtiga. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa igĩrĩ, inya ũkahakikisha harĩ mũndũ ũngĩ watwarĩra nake akenanĩre hamwe nawe, tondũ nĩ tũĩ wĩna ũhoti ũcio. We nawe ũngĩkorwo wĩna hau na ndũrĩ, nĩ ihinda rĩaku bado rĩa gwetha arĩa mena ũhoti ũcio nao, ũhakikishe atĩ nĩ matuĩka a kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So nĩ rĩtana kũrĩ o mũndũ o wothe atĩ the call ya Christmas ndĩ Ndĩarĩ ũhoro tu wa gũkenanĩra, wa kũnyuanĩra, yarĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ no ũrehe a smile thĩinĩ wa maica ma mũndũ ũngĩ kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ, that you can put a smile in any other person's life, yani maica ma mũndũ ũngĩ no makene nĩ tondũ waku we. Nĩ harĩ ngoro ĩkoragwo ĩ thĩinĩ witũ, na ngoro nĩ tũĩ ndĩheanagwo nĩ mũndũ kũmenya kana gũthoma, yumanaga ona kũrĩ Ngai, na nĩkĩo tũkaga baada ya maũndũ mothe tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũkagoca na tũgakenanĩra hamwe na ciana ici, tũkĩmeraga atĩ ona ithuĩ tũngĩũka no tũthiĩ, ona thaa ici nĩ tũkũrĩkia na tumagare, no harĩ ũmwe tũkũmatiga nake, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩwe ũrĩmaroraga hĩndĩ ciothe na nĩwe ũrĩmagitagĩra hĩndĩ ciothe. Ngwendaga kwarĩria andũ arĩa matũthũkagĩria rĩtwa wĩra-inĩ ũyũ wa nduthi, tondũ nĩ tũiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga atĩ andũ a nduthi nĩ oru. Reke njuge ũũ, 99.9% ya andũ arĩa makoragwo business-inĩ ya nduthi, they are genuine business men and women. Koguo acio matũthũkagĩria magerie macenjie, tondũ nĩ tũiguaga ũru. Ũngĩndora niĩ ndĩ mũthuri, na hĩndĩ ĩrĩa andũ a nduthi megũtarwo ndaranagĩria oro hau, ngakĩigua ũru tondũ ona ciana ciakwa ciguagĩra oro hau andũ a nduthi nĩ oru. Koguo niĩ ingĩmahoya matige gũtũthũkĩria wĩra, acio maiyaga na nduthi, acio marutaga mawĩra moru na nduthi, macenjie moke wĩra biacara-inĩ ĩno marĩ genuine, na nĩ mekũruta wĩra na nĩ mekũgĩa na indo. Ako wapi? Ilia ako wapi? Ilia, onyesha watu vile wanapigana makofi. Yesu wa milele milele, Mungu wa uzima ni nani? Piga shangwe, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, nitaimba. Ametenda mema, huyu Yesu niona, Baba ameniona, Yahweh ameniona, Yona ameniona, Yona. Tumeona anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Since this home is home of talent, wapi Jaden? Nadhani sitaweza kwa sagodi, nitaweza na sitaangamia. Ikifika time sitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Because time inaenda mbio. Because time inafanya nini? Uko tayari kwa hii next? Tumesema tusimame na mtu amekaa chini. Inamaanisha anafanya nini? Anaangalia, oh, nyinyi ndio mmesimama. Tusugue makofi sasa. Muangalie ule Wabariki, wabariki, wabarikiwe sana, wabariki, wabarikiwe, wabarikiwe sana. Wainuliwe, wainuliwe, wainuliwe sana. Haya, tusugue, tusugue. Ai. Juu mtumishi ambaye anakuja kuhubiri leo. Yeah. Si mnajua helikopta? Amjui? Akikuja akimaliza kuhubiri anawabeba.